Wewe nipige picha haina shida. Sikagara. Tiga nĩ mbica ici iria cioirwo na thimũ nĩ mũtumia wa mũthuri ũrĩa waringĩirwo ngari nĩ ndereba Frederick Owino wa sako ya Matara mwena wa Thika. Mũingĩ ndũngĩamenyire igũrũ rĩa hathara ĩrĩa yarehirwo nĩ marakara ma ndereba ũyũ. Na tondũ gĩkĩ tikio gĩko kĩa mbere, matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ na makanga marahũra, kuruma kana nginya andũ magakua kumana na marakara mao. Nĩ tũranĩirie na matereba maigana ũna na atwarithia a nduthi kũgeria kũmenya kĩhumo kĩa marakara mao, ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga. Tha ici ingĩgũtha ngari, okuona mũthigari oka hau agũbĩba mũndũ wa ngari, rĩu na ithuĩ tũgatigwo twĩ thĩna-inĩ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, handũ mũndũ ũyũ orĩrĩ ũguo ũkona tha ingĩ nginya mbara nĩraumĩra, no ti kwenda gwitũ. Nĩ ũrĩa tũnyararĩtwo nĩ sector nyingĩ nginya cia thigari. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuĩte mbũri ta tha, nĩwe ndereba, nĩwe ũroneka. Mona mũthii hĩndĩ ciothe akoragwo right, ta ũrĩa athũngũ maugaga customer is always right. Rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ kĩrĩa mũroranĩria na kĩrĩa gĩratũma marakara moke kĩrehirwo nĩ customer ũcio, no we tondũ nĩwe wĩna ngari kana nĩwe ũramĩtereba, maũndũ magakorwo nĩwe marakomera mothe. Matereba maingĩ maugĩte ũruti wa wĩra na kwaga kũhurũka nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũmarehagĩra marakara maingĩ. Makanga na matereba nĩ marakaraga tondũ kũringana na mũrutĩre wa wĩra na kũringana na mathaa marĩa tũkĩraga wĩra ũyũ. Ta wĩra ũyũ tũkĩraga thaa 9 cia ũtukũ, kũhinga nĩ thaa 3. No wana mau nĩ mathaa maingĩ mũno ũikarĩte ũkĩrutaga wĩra. Raci thigari nacio nĩ itũgiaga mũno, borithi na kanjũ. Kũringana na ataaramu a mwĩcirĩrie na mĩrimũ ya meciria, kwĩmenya ũrĩa mũndũ ahana no kũrigĩrĩria marakara, tondũ kaingĩ andũ amwe marakaraga nĩ kuona ta marairwo. Tarĩu ũngĩkorwo wĩna issues kana tũkuga na gĩthũngũ low self esteem, ũhoro wa kũrakara nĩ ũgũkagĩra na ihenya mũno tondũ already nĩ wĩmenete na nĩ wĩirĩte. Koguo ũrĩonaga mũndũ akwarĩrio na ũkorwo akwarĩria na njĩra njega, ũgeciria nĩ gũkũira. Marakara matikoragwo tu barabara-inĩ, ona kũrĩ andũ marutagĩra wĩra na nginya mĩciĩ no kũrĩ marakara. Ta niĩ ndĩ marakara maingĩ mũno, nĩ njiguaga ta ingĩnyuguta mũndũ kũraihu mũno, rĩrĩa ndakarĩtie nĩ njiguaga rĩmwe ta yani marakara makwa makoragwo me njuu, yani nĩ ũrona rĩu ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka, wagĩrĩirwo yani waigua marakara ta mau, ta rĩu niĩ njiguaga kũraka ngaigua gũtahĩka kana gũthi kĩoro kũharwo nĩguo gakora rĩu marakara ta mau nĩ moru. Marakara ta maya ma Veronica mangĩhorerio atĩa nĩguo mũndũ ndakahĩtanie kaimana na ũrĩa mũrakarĩtie kana hihi egere kana kwĩgera na ngero? Kũngĩhotekeka amba ume nja kwa kahinda kanini, marakara macio mambe mathirathire. Wona wauma nja rĩ, hĩndĩ ĩyo nawe wauma nja to kuma nja thiĩ ũgĩtaraga 1 nginya 20, no ndũgatare 1 nginya 20, tara kuma 20 nginya 1. Koguo ũgĩgatara 20 na 19 harĩ ũndũ mwĩrĩ waku ũrareact nĩ ũracoka na thĩ. Koguo ũngĩthiĩ ũguo ndagĩka cigana ũna o ũgĩtaraga ũguo, ũcoke nyũmba. Wacoka nyũmba nĩ ũgũkorwo waigua nĩ ndagũagũa. Kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũndũ ũrakaraga, nĩgetha akerutũrũra ndakaragio nĩ kĩna, nguonaga ngarakara ũnjĩka ngarakara, mĩario rĩrĩa yathiĩ na mbere rĩ mũkota mũndũ nĩ ekũhota kũvaka marakara na agakorwo rĩu mũndũ ũgũkorwo mũndũ ũrahota kũmenya situation ĩno nĩ irakaragia mũndũ, ĩno nĩ irakaragia mũndũ na yoka gũikara ũguo, hathi he gũikara ũguo na ũgakorwo mũndũ wĩna thayũ. Ũngĩigua nĩ ũkwenda kũgera ngero rĩ, amba wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndagera ngero rĩ, nĩ ngũhota kũdeal na consequences kana nĩ ngũhota kũdeal na maumĩrĩra ma ũrĩa ngwĩka. Tondũ andũ aingĩ ũkoraga nĩ mageranire ngero, mũndũ agacoka agekora njera, ũngĩ agacoka agakora ona we mwene nĩ agerire ngero. Nĩ ũbataire gũikara thĩ ũmenye tondũ ndarakara ũguo rĩ, maũndũ marĩa njũngĩrĩirie gwĩka rĩ, ndĩ tayari kũmamũkĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũteithagĩrĩria kũhoreria marakara nĩ kwaga kũrakarania na ũrĩa ũkũrakarĩtie. Tũngĩhũgũkĩra kĩrĩkanĩro, ibuku rĩa thimo 15 mũhari wa mbere riugĩte icokio rĩa ũhoreri nĩ rĩeheragia mang'ũrĩ, no kiugo kĩa ũũru kĩarahũraga marakara. Ũngĩga-provokwo nĩ mũndũ kana mũndũ ende ũhiũkĩrwo nĩ marakara, we ũthiĩ na mbere na kũhorera, psychologically nĩ ũhoreragia nginya ũrĩa mũkũruni kana ũrĩa ũratũma ũrakare.
koguo inyuĩ mũgakinya level ĩmwe ũgatuĩka rĩu gũtirĩ mũndũ ũratũma ũrakare nawe ndũrarakara. Na tondũ marakara nĩ kĩndũ tũgũikarania nakĩo mũtũrĩre-inĩ, wa bata kũririkana nĩ atĩ o ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũtakenaga noguo gũtarĩ mũndũ ũtarakaraga. Ngũrani ĩrehagwo nĩ ũrĩa mũrakario na mũrakaranie mekũrũmbũyania na marakara maya, ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra matinarehe rũmena, ngarari kana kũgerana ngero. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthũrai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.